Urenda njuthe na rumete njuja theka ithetigu ruona hatiri undu ungi wirekanie riu hatiri undu ungi Uko tizo mazimo ni ya mutumia nienda ate mutumia wa Muthuriwe mutumia wa ino diko iganize mwana kutina mwana kaya kana tukoe baba tukoe diko mustidana ke choku uka nawe mwire tutonyitanira guku uguthia kundu wa kuri andu eru ngeki atia ni handu gukwirite mundu mweru niki kiratuma urenda haiso kai ate ko haiso eni ne marakara riu madam akirakara na ndikoekana ni weri riu tuwicoka twiki atia no ngigutwarire guku rumu ino ingi tukiroreka ni ku akiri ni tuthi undu wari aki haisi mami ja ndiroke mutumia ahorera nikatupa sai ndoikiraze mo flight mode jogo nikio ndaigatiriri mutumia ahorera daga sai sijui anataka aje okatu This is late. room service atiriri jogu na manama fio gohora ngiri 20 rocine unjire nduri ucoke wone cia kurehe muhiki BNB goko 022 goko Kai ma jogu madongeji koguo jogu madongeji ko o atiriri aboti wamenya atia goko Masa jogu jogetiga ukakorora TV na niguo kuthambirie murigo bebioka uria ti muhiki tondu anja gutire no kaheria fio wamene ni ahenirie no kanjira wega fio wamene ni akwendaga o kimenyaga wega mo fio mutumia ucio tuthiaga nake kanitha joguma we unaitwa nani waimako wetagwo atia tiko oka hahamo ebu kuja hapa ebu kuja hapa kabla sijafanya kitendo kuja hapa ginya ndare guo etereire mugathake jogu ma Wendo ni urugari wingiraga ngoro mundu kahioha mwere wothe ni kuimagini wendo ni urugari wingiraga ngoro Jogu comedian here na niko hapa na Jasamu Merchants Limited. Niko hapa Kikuyu in Nashu na tunakuuzia plots zingine. Sasa tuko phase 4. Tulimaliza phase 1, tukaenda phase 2, phase 3, phase 4 is now here. Sasa hizi plots tunakuuzia only 350k cash. Na ukilipa mdogo ni only 400k. Deposit unawekelea 150,000. Hizo zingine si unalipa tu mdogo kulingana na mfuko yako. Hii shamba it is only 100 meters from the tarmac road. Yani unatoka kwa rami unaingia kwa hii shamba. Nipigie hii simu iko hapa uniambie Jogu nataka shamba na nitakuleta hapa day in Kikuyu. No akwira de goko. Ye jeriro no amere mwe goko. Now. Wewe na muhiki we na kihiki. Ate kihiki. Kenya be good eno jigugo okuiguaga. Eni wamire akwira ndina muhiki goko goko 022 BNB we ni urona muhiki goko we BNB Jogu ndakwa ni ukuruta muhiki ucio tondu wamire ti mugoroki akenjira kwina muhiki goko no ti mugoroki wacoka wahenania haha ti wi kazini yako no nginya ingihenanirie nigetha nyingire tondu konjine mwiritu ucio mathangirekire nyingire koguo no nginya ingihenanie nigetha nyingire atiriri my wife wagirwo ni kuwerewa atiriri rimwe ithuĩ tũrĩ athuri tukioya Airbnb teno ri ni stress rimwe muthuri ni iguaga akienda rimwe akirelax wika athie eheko holiday ono ko ne gathi ko igire ehere manegende matumia tawe tondu we kwanje we unegenagia
we ukoragwo wi na ngoma ni na ndiroretie Ngai atiri wanyitithanirie na mutumia toyo Jehova ukoragwo na manegene unjitaga ngui na ngoma ndirera mwathani Ngai ngwika atira ndakimuhikirie na twina ciana ndera Ngai reke njiki uguo reke ni njuke ha Airbnb ona ngirora wega ni ndiranywa gacohi gakwa haha na ngukomete wega nditandayetie. You see the seat is very comfortable. It's very comfortable as 022 na niĩ na ndire na mubira haha ngĩroragira mubira haha wa Arsenal na Man U na Chelsea tondu nakiona ni kai Airbnb gathaka rimwe moigua ati ni Airbnb twathire kari kuga ati no mwaka muthuri akona muhiki Njogu ina mandu ina muhiki goko tamaka goko gutakire na muhiki Njogu ina mandu ina muhiki goko kona urenda kunjira wa mere ni kuhenia ahenirie niĩ wa mere ti murata na weteki wa mere ti murata ri akuhenia woka rĩrĩ ti ndahingũra mũrango rĩ nĩ ndahingũra mũrango rĩ we wahingũra na wagwa nja na ndagwa nja onoko ndikwenda wĩingĩre waingĩra thaa ici rĩ wetanjĩra atĩrĩ gĩteta gĩkĩ gĩthaka ũguo rĩ na mũthuri nake akanyuaga haha gacohi gake rĩ athirwo nĩ stress rĩ biũ ũgeciria ndĩ na mũhiki tanjĩra onawe my wife ndũrona hau nĩ ũrahĩtia my husband ndutigire wanuma na wanjetia ngiri 20 ndaga ngiri 20 wanjeta muthigi uyu ndunjetire muthige niguo gwetire no ni sorry my husband ate tondire utanjira na economy te no ri unaweza wapi toa 20k in a day who is working per day anapata 20k nima ndingiona tondu na ni ndikinyagia ngiri uguo ni ukinyagia ndikinyagia we thiete ibuti o yagwa bea cigana magana matandatu ucoka riu woka ni ndoka muci urenda kundetia ngiri 20 ndute ko in one day kama ni sorry mamundu wakwa ma Ngai ma wa mire ni ahenirie na andu tacio tamaka nio mathukagia micii ya mundu ona ndakiona turi ikaraga guku na ciana ciri ikaraga guku ngiri 5 guku ni 25 gwa ciana ni 25 nona riu nona weekend ndiko cigana ndiko ithatu Wamene ni akuhenia. We ni rona muhiki guku. Gutakire muhiki ona itarakiona dalili cia muhiki nie guku. I only needed fresh air and peace of mind. Oi masori ma muthuri wakwa ma. Koguo na inyuĩ arũme nĩ mwendaga gũikara stress free ma. Ni. He goko 022 ni kwega ma. Kwĩna BNB. Njega mũno. Nwahitia mũno. Ni kwega. Sorry ma muthuri wakwa ma. Sorry ma. Ndikũĩ. Wa mere ni ahenirie. Teine ma to self toria ma. Ũregaga kũnjakĩra ta toria niki. Nawe eno goko ndirakiuma goko 022 ndirauma goko muthure turaikara thiko cigana kana wiki ngima tutigire no ciana tugutumanira ciuke ku ndirirugagira haria nona haria uguo haria uguo niho ndirirugagira hena nginya sinki tucoke tuige tumabuku ha ona by the way muthuri ona no tuikare goko wiki ngima ni tongikara goko wiki ngima holiday wiki ngima tondu wariri ciana cioka na mabuku shelf ci haha tumahua iratu turigaga haria turirugagira haria hena sinki haria hena shelf ci indo ino ni TV na niguo inene kai kwina nginya wifi guku kwina wifi no regaga kunjikia indo ta ici niki nawe guku 022 ndirauma guku ndirauma riu rikaga guai no wahetia tondu riu wathukia riri wathukia nginya my mood na niona ni ku enjoy aga drink nigiena peace of mind onumaga ngui na ngoma niki am I a dog sorry mama niki gitumaga ladies mukaiga mena dogs is your father a dog mukiuga mena dogs is your father a dog no is your husband a dog no why do you say men are dogs I'm sorry sorry muthuri wakwa no wahe sorry johera maka jodo ngioka kwirora TV otigeta niguo nguthambeirie moigo kana goko
Ngana ujire no yo. Neja kirie ni koi. Acha na kego tare ni mai wai. Tare ya. Igasuba. Nikirere haha. Nikirere. Ngana ujire no yo. Ngana ujire no yo. No yo nale komora. Ye. Oyo tare kuo jogu. Mutumia wako. Yemi. Nikire. Wabuli. Yemi akire gotwa. Nachoma niki. Sia sukori mo. Be serious. Yemi. Kaina ngai no wiki yo. My wife. Maneso. Ngenda ujire no yo jogu. Wahenia wega fiu ate wamiri akujira go agikwenda. Jogu no yo. Nijangirie ko ina. Keru twarie maru serious. Wamirire ndanakuhenia. Wamirire ndanakuhenia. Fiu ni manema ne joire muhiki na ngimuoya ri ni tondu njiguire ndina stress ndona atiri reke njuke guku ndoya kihiki tondu mayangaima reke twarie makingoro kinyima ithitige thitikaba twarie ma wene stress uheaga stress ndoje taga ngui na ngoma muthuri ngui na ngoma na ni aguprovidagira kila kitu urenda ri ni ndona atiri reke njite kihiki giki ndicokerie ngatho na kioko tondu riu I needed peace of mind na huyu hajawahi ni stress ndio nisha ushawahi ni stress huyu ndio urenda konyoni atia jogu urenda konyoni atia no uyu akoretwe side chick wako side chick nendo ukamurehaga goko 022 BNB ni ondigete nyumba na ngigotiga ri ndigotigane kindu kingi ndakuhe kila kitu no enda ko ni stress mutumia muge ni uri ohea muthuri na at least a peace of mind ojeri atiriri ona muthe kwaritu hamuno ri pore kwa kazi riu ni ndaigira itare bia ojiraga atia na ngakoni uramenya ndore nyama ngui eno ndukaigire guku niguo ojiraga no ojiraga oguo ni ngwiraga oguo wakeri ciana ni ucionetie ciana na niguo manga ici nini sikiuga muthuri guo ni oka oria ojetaga ngui makiiguaga fiu umeraga iyo ngui ya mundu ni yoka na ati we ni we nyina wa ciana icio ngwaga gwetha side chick niki kuria ndirona thai niki kugiria njoe Airbnb 022 muthure ndikicokeria ngatho na kihiki gitaragia athuri ona mwatu ona rimwe tukinyuma njohi ti kwenda ni nyure mathena mare muratugeria tumia ani magatumia ni tuhitagia eni munakosea sana ruo no yungitua kumuguthare ungimuria ki ingimuria riri ni kurehwo 022 goko muthore ondigete nyumba iko ni uheaga thayo musiti weigirehaga guku madam hatiri undu twakorwo tweka niguo njogu hatiri undu twikite hatiri undu mwikite twakinya wajikuhura thimu hatiri undu twigwikite ona atia no rumuni akioire ndirarega no tutina true of God can cheat can die tutina wena mahatiri undu mwikite hatiri undu twikite yani njogu no unjikia uguo nie ndigwikite undehe guku guthaka uguo nginya kamwe riu ai mutumia nduramuona yatiriri njogu yuyu kari mumarayo uriku uyu ndakwira atiriri kaire tugaka uthi wikira thurwa riu mio madam kamwe gato sharing is caring njogu kamwe urashia ithe wa ciana cia kono ni ithe wa ciana cia ithe wa ngeci mama na titheru ukatehera mumarayo ha nginya ni utaranjitigira nie nyina wa ngeci okugaga atia madam Kenya kwena athuri anini airetu turi aingi ukira athuri sharing is caring muthuri wakwe wikare ukurutirwo ku tareke gwire kairitu gaka ndakwira uni ithe wa ciana ciakwa ithe wa wangecite mwire athi oe thurwari ekire umiathie atiriri ndukende gutuma kihiko giakwa githuke njuri o uguo mutumia wakwa igari thie wikire thurwari ona uko tutina ko twika nduri rumu cia guku ri weri wiinuke wikire nguo wiinuke sasa unaona mechi imetoka kwa side chick ikaenda kwa goat wife na mimi nilikuwa nimeitisha side chick uvira ni ugaruruka nago unaona imetoka kwa side chick sasa goat wife ndiye atapewa mechi tukihe mute basi ati
Ati jogu muhe muti. Ati umuhe muti. Niguo arenda. Jogu muhe muti. Madam nawe nĩ ngiri fare ya kũnginya gwitũ tũthiaga na njuthĩ. Ati njuthĩ. Eci kare ndeteire kwa mwathani. Ati ndo Njuthĩ. Uheo muti. Uheo njuthĩ. Ene ke mwiri tu rangua uyu. Njuthĩ nĩ ngari cia gwitũ Juja na Thika. Ngari ciakwa ri ciĩtagwo Njuthĩ Sacco. Reti Njuthĩ Sacco. Ningĩ thia na Njuthĩ Sacco rĩu nĩ akĩhe mũtĩ niĩ ndigakiume ũguo. Ngũhe mũtĩ. Ngũhe mũtĩ nĩgetha ũhũthĩre Njuthĩ. Na ndikarie maita merĩ kairĩtu. Okay. Itanagwĩka kĩũru. It's hard. Yani mechi ya umakwe Sidechick ya sasa Earth is hard. He? Zenedito. Thiĩ wĩkĩre nguo. Jogu ma fio. Eno nĩ aibu ĩrĩkũ? Eno jogu nĩ aibu ĩrĩkũ? Tamakona nĩ ngwenda njenjie. Tamaka nĩ ngwenda rĩu rĩ akaba mũthuri biũ tuona biũ tũtiraiguithania rĩ tũgetha kansũra. Nĩtiguo kana arĩa akũrũ gũtũkĩra tondũ rĩu nĩ ndĩretĩkia nĩ ndĩta mũthuri ndĩrahĩtia. Ona okorwo nĩ ũnumaga rĩ tũgethaga rĩngĩ athuri a kanitha kana rĩngĩ ta pastor kana reverends tũkaharĩria tondũ ihiko nyingĩ rĩu Tamaka ithũkĩte nĩ ũũ. Nona kĩhiko gitũ biũ nĩ gũthũka kĩrathũka. Wagĩthũkia no reke njuge ndũnagĩthũkia tondũ korwo nyina wa mĩnda na njĩra wĩ gũkũ 022 haha mũthũre ndingĩamenya gũkorwo gũthaka ũguo tondũ nĩ kũndũ gũthaka biũ njogu ona nĩ ndaigua tũtikũinũka. Tũgwĩka atĩrĩrĩ. Tũkũrara gũkũ. Tũgũkũ nĩkuo tũkũrara. Tondũ nĩ ngũrĩhĩte rĩ ũgũkĩhũra thimũ ciana irehwo rumu ĩno ĩngĩ haha rĩ ciana makome kũu. Nĩ ngũcoka njĩtie kanyama harĩa. Tũrugirwo kanyama kega mena kanyamũ kega. Mena kanyama kega. Gũkũ nginya poko nĩ kwĩna nginya poko. Na gũtigakorwo nĩ poko iria njũĩ. Ndĩraiga poko rĩ nyama ya poko rĩ ndwĩtagwo poko. Nĩ nyama ya pork na ĩno ĩngĩ ya beef na kagũkũ twenda tũrĩanĩre ha. Haha. No wanjohera. Niĩ ma nenda kwĩra mũthuri wakwa. Kuma ũmũthĩ ndigakũruma. Ndũkanuma. Ndikaruma ona ndigagwĩta nginya ona mũthige. Tũyũka gũkũ 022. Kĩhũre thimũ ĩ. Ndĩrahũra thaa ici kana tũgwĩtia Uber. Ciana irehwo na Uber. Nĩguo gwĩka. Mahũrĩre. Reke nĩngũmahũrĩra oro rĩu. Thengiũ nĩ kũnjohera. Niĩ nĩ ndakũhũrĩra. Mutumia mwega nĩguo ekaga. We ndwĩkagĩra thimũ rĩu. Umire kana njuke? Ndume kwenda. Bye, sorry madam. Kwenda kabisa. Na ndũkanoke gũkũ rĩngĩ. Sindwe. Urotama. Toka mbali. Kwenda kabisa. Hina. Hunu. Funda kasia. Enda kabisa. Niambie. Niambie ni wahika. Wendo nĩ ũrugarĩ wĩingĩraga ngoro mũndũ kahiũha mwĩrĩ wothe nĩ kũimagini. Wendo nĩ ũrugarĩ wĩingĩraga ngoro mũndũ kahiũha mwĩrĩ wothe nĩ kũimagini.